Ũboreru wa githii gĩa Kiagunu itũũra-inĩ rĩa Gicii Runyenjes kaunti-ini ya Embu wonanĩtie ũrĩa gĩtigĩto gĩkonotete thutha wa aici gũtua mirango na kwĩthara na ngunia 25 cia kahũa. Twethira gũcemania nĩ mũthaike na aigĩrĩrwo makunia, alafu kuma vau ovorwa na ambĩrĩria kũrua ciũria. Aici aya arĩa maratigire moha nĩ murangiri na mikanda. Ũrũgamĩrĩri wa githii gĩkĩ ugĩte ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ wĩkĩtio ngono, ũthuthuria ũyũ wĩ moko-inĩ ma borithi, murangiri ũcio akĩthiaga na mbere na kũũria ciũria iria ingĩteithĩrĩria gũikia ngono aici acio. Kahũa karĩa karaitwo ira ngunia 25, ngunia cia namba 1 ngunia 10 na ngunia cia namba 2 ngunia 15. Karĩa twageria gwĩka rough estimate nĩ ta kahũa ka kĩndũ ta 500,000. Ngĩenda kwĩra amembara ma area mangĩigua leakage kana mangĩigua vandu vangĩkorwo vaina kaundu tũngĩtetheria police kũnyita kahũa kau, nĩ wega mũndũ akavira ripoti kwa police na nĩgetha tuone kana no tũrikave kahũa getu. Gũkĩrĩ ũguo amemba ma githii gĩkĩ nĩ morĩtio kũgĩa na wetereri, borithi marute wĩra wao, mũingĩ ũkĩũrio kũbeana ndũmĩrĩri o yothe mangĩkorwo nayo ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria ũthuthuria-inĩ wa kũnyitũkia kahũa kau. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maci wa Ndia wa Mũrĩithi.